Kwa hida ya miaka mingi, mwingi wa kaunti ya Nyandarua na makiriere maikaraga matura-ini ma Jabi-ini makoretwo magicakayane wagi wa mai ona thengia gukorwo makiramata demu ya Sasumwa iria mai mayo mahothagirwo kunyotora muciĩ munene wa Nairobi. Kaingĩ aikari aya mendaga macokerio guko ni kaunti ya Nairobi undu uria aingĩ ao monaga tarĩ kĩroto gĩkoya ihinda iraya gũkinyanĩra. No rĩu kũringana na gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na mũikarĩri gĩtĩ wa WASLEP Joshua Irungu, mahoya mao maroneka ta makinyĩte na makaiguo thutha wa ngirimiti ĩno gwĩkĩranĩrwo kĩrore. Ũthio nĩ twacaina MOU na grupu ĩtagwo kana kambuni ĩtagwo Tana Nairobi Water Fund ni ndo amae masasumwa eno ne institution ya the other ne organization ya the other kana kiungano ya the other matithia the show the sia mafuri methe the mafuri maingi. Governor Francis Kimemia ni akoretwo ali very supportive to the Upper Tana Nairobi Water Fund na kwa muthenya muthe ni tuka ni ndo akufo morais uhoro wa MOU kana maiguithania gatagati ni ka Upper Tana Nairobi Water Fund na Nyandarua County na makiria ni getha tuiguithanirie ni maira mariku tuko tukirutithaniria twi hamwe ni tondu wa uteithio na ni tondu wa benefit cia andu a aikari a Nyandarua na makiria mwena ule wa Sasumwa or the community yo yothe iri kuria mwena wa Kinangop. Makiria mari wafisi ni cia gavana Kimemia atongoria yeri maugite ngirimiti ino iroka na moguni maingi megie utambia wa mai matheru o hamwe no handi wa miti makiria itemini ria guthaitira maria maturigicirie. Kahinda-inĩ kau gavana Kimemia ni amũrĩtwo arĩ ta mũramati wa rũhonge rũrũ rwa Upper Tana Nairobi Fund akĩrũgamĩra kaunti 10 iria ciĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri wa mũri ũyũ atugĩtwo naguo arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa magavana aya. Extend that that gesture ya wirorera uta huko Nyandarua na nigetha atuike ali present the rest of the governors of Mount Kenya region in the board of trustee na nigetha mahote kuthie nambere na support that region na support adwaikali a region ino ya Mount Kenya mwena ini wa conservation of the watershed areas iria ciothe iratuma maai makinya Nairobi maai mega na maai matheru na maai maiganeire na njirere yagirire. Governor oyu augite kahinda ni gakinyu kaunti ino icokerio guoko ni kuheana mai kaunti ni ingita Nairobi na Ikuru o hamwe na Baringo niguo onaguo mwingi wa guku ugunike. Kaunti ta ya Nyandarua na Murang'a ciaheana 95% mai kwi Nairobi. Share revenue sharing $4 million athondekwo ona ithuĩ no mũhaka tũheo kĩndũ nĩ ũndũ wa kũheana mai marĩa manyuo nĩ andũ othe a Kenya thĩinĩ wa Nairobi 95% gũtio na ndurũ tuonaga macio moritũ tũgũikara thĩ na governor wa iria na thirikari nene na county government ya Nairobi nĩgetha tũgĩe na arrangement ya gũcokerio guoko nĩ ũndũ na kũrĩhwo nĩ ũndũ wa gũconserve kana kũgitĩra mazingira. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Ol Kalau kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.